Thutha wa gukorwo mavecenite mukana wa mithenya 7 kwi thirikari ya Embu gukorwo iguite na kuvingia mateta mao megie njoerera cia micara, riu arigitani nimaigite nthi mĩro yao ya wira na uguo kuthararia utungata wa urigitani mathibitari ma mwingi kaunti ino na uguo kuvirira mwingi gutangika. Thĩinĩ wa marũa ĩrĩa yandĩkĩrĩtwo mwandĩki mũnene wa kaunti tarĩki 6 mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ ikundi cia gũtetera ivoto cia arigitani matetega kumana na kunukwa na kũregwo kũrĩhwo kwa mbeca iria cio inukagwo mĩcara yao cia kũrĩha NHIF na ngombo cia bengi. Pesa ile inakatwa wafanyikazi ya kulipa loan kwa banks na financial institutions kama SACCOS, pesa ya insurance ile inakatwa kwa payslips ya wafanyikazi inalipa insurance, inakuwa inakatwa hailipwi. Wakikata mwezi wa Januari wanalipa ya the previous year kama mwezi wa 6 hivi. Maundu mengi maria marasukuma arigitani kugoma ni rira riritu ria kuruta wira varia marauga gutiri na ndawa na indo cingi cia bata cia kumatetheria kuruta wira wao, gucererwo kwa micara na kuregwo kwandikwo na kinyi na wandu umwe na kwambatua ngathi kwi arigitani aria makinyitie ikiro cia kwambatua. So unapata wafanyikazi morali yao iko chini, hawezi kufanya kazi kwa amani, maendeleo yao hawezi fanya, wengine hata kupata mikopo ya kupeleka shule ni shida. Unafanya kazi kwa ward, ward haina supply hata moja, unapata hauwezi kusaidia mgonjwa yule anahitaji admission. Kwa hivyo sasa wagonjwa wanaenda Tharaka Nithi County na wengine wanaenda Kirinyaga County. Mugomo uyu wa arigitani aya gukite wa riria mwingi wa kaunti ya Embu ukoretwo ugitangika thibitari cia mwingi iria cio ikoretwo irugamitie urigitani kumanagia na mathina matiganite. Thibitari ya Ciara imwe ya iria irakoretwo ivingite mautungata mamwe mbere ya mugomo uyu. Andu wengi mararira gutina ndawa, wathie dispensary nginya ndungiona painkiller, wathie health center taguo level 4 ni ta ino ngua na kwi imwe iravingirwe ni gukorwo matina nginya irio cia kuva andu aria arwaru matina ndawa, na wathie level 5 hospital iria nene muno niyo referral hospital ya Embu County ni ta kwa nguo na andu wengi muno ni marakua unnecessarily ni gukorwo matirathondekwa. Woguo atongoria kaunti rino makoretwo makiorota thirikari ya kaunti ya Embu ni undu wa kuthuka kwa mautungata ma urigitani thibitari cia mwingi, undu uria makoretwo makiandikithia kwagirua gwa utungata uyu. I want to promise andu a Embu ni tuku revamp the health sector in Embu County na to make sure Embu health sector ni yacoka varia yari tene wanayavua makiria nigetha andu makavota kuthondekagwa. Mugomo uyu ni wa 17 kuma riria thirikari cia kaunti ciambiriirie varia mandagitari makoretwo makiiga mĩrĩo yao wira nthi ni undu wa maundu ma guku maundu magicukiriria makiria mweri wa 10 mwaka muthiru varia thibitari cia mwingi kaunti rino ciavingirwo gwa kavinda ka mĩeri 2. Hiyo ahadi ambayo our governor alitupromise, alituahidi, tafadhali timiza wambora wetu. Tunajuaga wewe ni mtu ya mara moja. Vandu River Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Mbita Dennis Fundi.